Kumana na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri iria icũngagĩrĩria matharĩkĩra ma hi na hi itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kayole, rĩu aikari arĩo matongoretio nĩ MCA wao Stanley Karanja nĩ mahinyĩrĩirie ministry ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũrugũria ceceni ĩno ya borithi ya Karaĩ ĩrĩa yakirwo na ĩkĩrĩka na mũigana wa ciringi mirioni 1.5, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩaka 6 thutha ũcio ndĩrĩ yahingũrwo. Nĩkĩo tũroria rĩ tũkerwo atĩ anga ti gazetted na nyamũ yake tona mbia cia thirikari ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ gwa kũiga mĩcinga marĩ kuo, ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ, nyamũ ciothe nĩ nyandĩke, no ũgakora atĩ ithuĩ tũrathĩnĩka twĩna 1.5 million. Kũringana na aikari aya kwa ihinda rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku, mĩciĩ ĩtanyihĩire 10 nĩ ĩrĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ mĩkora na indo cia mamirioni ma mbeca igetharwo nacio. Marathiĩ na matiratiga indo, marakua indo ciothe, kinya makaruga, makarĩa, ona kũmwe nĩ mareka andũ maofu. Joseph Mwaura nĩ ũmwe wa arĩa marĩkĩtie kũhobanĩrio, kũrĩa arauga atharĩkĩirwo kĩhingo-inĩ gĩake akĩingĩra mũciĩ rĩrĩa aumaga wĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Akora acio nĩ manyitire makĩnyingĩria gũkũ nyũmba gwakwa na magĩtuoha, magĩtigwo magĩtũ terrorize hakuhĩ ũtukũ mũgima. Augĩte gĩko gĩkĩ gĩatabanirio nĩ arũme atatũ arĩa matarĩ na mĩtũkĩ o yothe hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩrĩ rĩa gwake mũciĩ. Nĩ marugire irio, makĩruga matumbĩ, makĩruga cai na icio othe makĩrĩa, na iria ciatigarire magĩkua. Macokire magĩkua indo ta nguo, magĩkua indo ta mĩrĩngĩti, basically kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩangĩahotire kuoeka nyũmba ĩyo. Ona itĩ nĩ manjĩraga matitigaga, no nĩ harĩa matarĩ na rori ya gũkua. Mũciĩ wa kerĩ nĩ wa mwarimũ Mũciri wa Kamotho, na tũkĩingĩra gũkũ tũracemania na mũrũwe ũrĩa mũkũrũ Kasim Kamotho, ũrĩa ũratwĩra ithe atharĩkĩirwo akĩingĩra mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na akĩhũrwo rithathi ya kĩero nĩ ekinaĩ acio thutha wa kũmarigĩrĩria kũingĩra gwake mũciĩ. Kasema yana pesa sana, ni kama walikasirika wakamshoot mguu, na baada tena wakawa na mforce, lakini kama bado alikataa ndio wakampiga risasi ambayo simu ilimsaidia kupatwa nayo. Rĩu ta rĩu gũkũ tũrĩ kwa mwarimũ ahingũrĩrwo ararathĩirwo haha nja compound thĩinĩ. Mwarimũ Mũciri ahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũyũ wa Naivasha, na ona nĩ ehĩrwo makĩria agĩtwarwo mwena wa taũni ya Naikuru. Professional alikuja akaangalia hiyo picha, akaona pia kuwa risasi iliguza bone. Sasa wakati iliguza bone akasema lazima apelekwe Nakuru, hospitali saa yao ya Nairobi Women ya Nakuru, ambaye kuna daktari anaweza mweka chuma ndo arudi sawa. Aikari aingĩ a gĩcigo gĩkĩ gĩa Kayole nĩ arĩa marĩkĩtie gwĩthara heho kuma mwena wa Kinangobu Nyandarua, na merirĩria ma ngoro ciao nĩ kuona ũgitĩri ũkĩgacĩrithio